Nĩ andũ marũire tondũ wa gũcokia kĩ rũĩ mũkaro. No tuge kĩrĩa gĩacokire mũkaro nĩ wathani wa ũteti mbere, kerĩ nĩ ũtonga kana uchumi, economy. No haha ha ũndũire, mĩikarĩre na thĩinĩ wa ndũire ũgakora kĩndũ gĩtagwo magongona, ona wĩtĩkio, ona kĩndũ ũngĩta spirituality. Mbara ĩyo no ĩrathiĩ na mbere nginya ũmũthĩ. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama. Thayũ nyũmba, thayũ rũrĩrĩ, thayũ kĩrĩma. Ha marĩtwa njĩtagwo Kabũya wa Mũitũ, mwethaga wa mbarĩ ya Kĩmacũ. Na ha marika ma wathani ndĩ Mwangi agaciarwo nĩ Maina, ndĩ Mũihũa na ethaga o acio a mbarĩ ya Kĩmacũ. O ndĩ mwethaga wa mwĩrĩ ũmwe. Na niĩ ndĩ mũthomi na mũtonyi kana consultant wa world religions and cultures kana ũndũire na ndini cia thĩ ng'ima, especially major religions and major cultures. Ũndũ ũngĩkĩhota gũthoma ndini ciothe ũrĩkie kana ndũire ciothe na ũrĩkie. Tũrĩ o hau rĩ, ngagĩcoka mũciĩ na tũkeyũria hingo ĩno tũingĩrĩte na tũkanyitana ũhoro-inĩ wa mbara ya gũcokia rũĩ mũkaro, nĩkĩĩ kĩambire kũruta rũĩ rũrũ mũkaro? Rũĩ rũrũ rĩ, rũracokio rĩ, rwaumire mũkaro atĩa? Or in short, when we speak of the rebirth or the renaissance of Kikuyu culture and African culture in general, why must it be reborn or rebirthed? Where was it lost to begin with? So, in my study of global religions and global cultures, we have to start somewhere. It's a long topic. It can create a seminar of maybe a week long. But let's pick a point. Nĩtwanjie na kiugo ũthamaki, na tũngĩtaũra kiugo kĩu na Gĩthũngũ no gĩciare marĩtwa mangĩ kana ciugo ingĩ. Rĩmwe nĩ rĩtwa imperialism, riumĩte kũrĩ kiugo empire. Nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, humans, kwenda gwatha kana kwenda gwathana, gwatha andũ angĩ, gwĩyatha, gwĩthondekera ũtũũro waku, gwatha maũndũ marĩa matũrigicĩirie, the environment, gwatha mĩtĩ. Mũndũ ũrĩmaga nĩ mũndũ wa thĩ, ũratha thĩ na agatha indo iria imeraga. Mũndũ no athe mahiũ na atuĩke mũrĩmi wa mahiũ. No harĩ ũguo rĩ, mũndũ no atuĩke very ambitious, mũndũ wa kwĩgũmĩra na gũkinyĩra maũndũ manene. Hau nĩho gũthondekagwo ũthamaki wa empires. Gũtuĩka hena andũ, rũrĩrĩ fulani, bũrũri fulani, makenda mũno kwararamia ũthamaki wao, mathamake andũ angĩ, mamatue tao kana mamathe. Ũthamaki wĩ gũkinya hau rĩ, ũkoragwo wĩ handũ haceke, tondũ kĩhoto no kĩũre raithi mũno. Koguo tũngĩcoka na thutha history-inĩ ya thĩ ng'ima, twanjie handũ tũtigagĩtindĩre ũhoro ũmwe, tuge ũhoro wa empires nĩ kĩndũ gĩkoretwo kuo gũkũ Africa. Nĩ gũkoretwo na empires cigana ũna, ingĩ ciĩna ngumo gũkĩra ingĩ. Kwĩna empire ĩrĩa ĩna ngumo nene mũno ta ya Egyptian Empire, kũrĩ na ingĩ ciĩ hau mũhuro, Ethiopian kana yetagwo hĩndĩ ĩyo Aksum Empire. Ona ũngĩharũrũka na kũrĩa kĩanda biũ, nĩ ũgũkora Zimbabwe ĩrĩa yetagwo Zimba Zamabwe. Icio nĩcio ciĩna ngumo nene, no gũkĩrĩ na ingĩ tũthomete ũhoro wacio. Empire nĩ rĩrĩa andũ mekwenda kwararamia ũthamaki wao, mathamake andũ angĩ, kĩhoto na kĩo na ũma ikora, na andũ aya marathamaka mogomia kĩhoto na ũma, magatuĩka nĩ magwatha andũ angĩ, mamaringĩrĩrie ũndũire wao, wĩtĩkio wao, mĩikarĩre yao. Arĩa mathwo rĩ, nĩ magũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ mate ũndũire wao. Mangĩkorwo matirĩ na hinya wa kũmĩrĩria aya maroka, nĩ magũte ũndũire, mĩikarĩre na maũndũ mangĩ. Hau nĩho Mũgĩkũyũ ekorire. The Kikuyu nation. found itself in the long line of empire building. As recent as 2,000 years ago, when the Roman Empire became a mighty empire on the earth, centered in Western Europe. Soon after that, expanded to Eastern Europe, in current modern day Turkey. Ũthamaki ũcio ũkĩneneha, no rĩrĩa wagũire ũgĩciara maũndũ mangĩ maingĩ, ũkĩgĩa na ũgayũkano, no ũgĩ ũcio marĩ naguo wa gũthamaka nĩ watũrire, and that is what became the European, modern European nations as we know them today. In very quick succession, twarĩ na Rome, nĩyo Roman Empire, magĩcokwo rĩrĩa magũire gũgĩũka andũ angĩ metagwo the Portuguese and the Spanish. Acio nao mathamakaga hamwe kana kahinda kamwe magĩcindanaga hinya. Ona gũgĩũka hĩndĩ makĩgayũkania thĩ, na Pope wa hĩndĩ ĩyo akĩra Spain magũthiĩ mwena ũyũ na Portugal mathiĩ mwena ũyũ wa thĩ. Nĩkĩo gwatũmire mũndũ wetagwo Vasco da Gama oke nginya Mombatha, akĩgeria kwararamia ũthamaki wa mu Portuguese. Nao magĩthira hinya hamwe na Spanish, hakĩoererwo nĩ the Dutch and the French. Nao magĩthira hinya na ihenya, hakĩoererwo rĩu nĩ arĩa twĩna ũririkano wao ũrĩ ona ithuĩ, and that is the British Empire, me hamwe na angĩ a few. Acio angĩ nĩ mathirĩte hinya. Today they are rather weak nations. No the British Empire nĩ yathanĩte, ona hena hĩndĩ kweragwo the sun never sets on the British Empire. During that time, the British Empire imposed o ũrĩa ngugĩte harĩa kabere, arĩa mathanaga nĩ mendaga mũno arĩa marathwo moerere mĩikarĩre yao na ũndũire wao. Ona nĩ ũraigua ngĩaria ndĩratinda ngĩcokaga rũthiomi-inĩ rwa gĩthũngũ. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu gĩa ũthamaki ũcio nĩ wokire na ũgĩtũingĩrĩra. Koguo rĩrĩa the British Empire yararamire ĩgĩtũkinyĩra nginya gũkũ tũrĩ ithuĩ Agĩkũyũ twĩ gũkũ Central Kenya, nĩ twatuĩkire andũ a gũte ũndũire wao, gũte mĩikarĩre yao. Rĩu nĩkĩo rũĩ rũracoka mũkaro. No rũĩ rĩ, rũtingĩcoka mũkaro hatarĩ kĩũria kĩa wĩyathi, tondũ rũĩ ti kuma rwaumire rũkĩyendagĩra kuma mũkaro, nĩ kũrutwo rwarutirwo mũkaro nĩ aya mathamakaga. Na nĩ ngwenda gũtũririkania atĩ hena njamba citũ ciarũire, matongoretio nĩ mũndũ wĩna ngumo mũno, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi, Dedan Kĩmathi, hamwe na angĩ aingĩ tũtangĩhota kũmagweta mena ngumo, Bildad Kagia, Kunkarũba na angĩ. Rĩu andũ ta aya rĩ, nĩ andũ marũire tondũ wa gũcokia kĩ rũĩ mũkaro. No tuge kĩrĩa gĩacokire mũkaro nĩ wathani wa ũteti mbere, kerĩ nĩ ũtonga kana uchumi, economy. No haha ha ũndũire, mĩikarĩre na thĩinĩ wa ndũire ũgakora kĩndũ gĩtagwo magongona, ona wĩtĩkio, ona kĩndũ ũngĩta spirituality. Mbara ĩyo no ĩrathiĩ na mbere nginya ũmũthĩ. No tondũ maya nĩ maũndũ matonekanaga, intangible realities, ti ta kuga mũndũ ũyũ Nyakerũ ena mũgũnda ũigana ũũ, nĩ aume na acoke kwao. Ũcio nĩ wĩyathi ũngĩonekana na maitho. Koguo ũkombo ũyũ wa mĩikarĩre, ũkombo wa wĩtĩkio, ũkombo wa magongona nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo rũĩ ti rũcoku mũkaro ũrĩa rũngĩendekana. Nĩkĩo ũrakora tũkĩrũĩrĩra, tũkĩnyitĩrĩra mbara ĩno ĩrauga rũĩ nĩ rũcoke mũkaro. Now, tũrathiĩ na mbere mũno nĩ gwenda kũ define, kuga kaũndũ, gũtaũra ciugo, ciugo ndiganu. One, a few words. Hena kiugo culture, nĩkĩo gĩtagwo, hena rĩngĩ gĩtagwo mĩikarĩre. Hena kiugo belief, wĩtĩkio. Hena kiugo spirituality. Rĩu kiugo kĩu is very interesting. Spirituality mũgĩkũyũ rĩu agĩtaga ũroho, no rĩtwa rĩu roho ti rĩa gĩkũyũ, rĩu nĩ rĩtwa tũhetwo nĩ mwarabu, na Ruga icio cikoragwo hau cinyitanĩte, the Arab, the Hebrew, makoragwo na rĩtwa rĩu ruach kana roho. No rĩtwa rĩega rĩa Gĩkũyũ nĩ ũhoro wa ngomi. Ũhoro wa ngomi. Ngomi nĩ indo iria ikomete, the silent things, the hidden things, the mysterious things. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ngomi yake thĩinĩ wake kana ngoma yake, na gũkorwo na ngoma tikuo kũgũrũka. Kũgũrũka no gwĩtwo mental illness, no ngoma is your spirituality, kĩrĩa gĩkomete thĩinĩ waku. Tũrĩ o hau rĩ, tũkeyũria, what is the difference between culture, between belief, between spirituality na religion kana dini? Twanjie na culture. Culture nĩ framework, nĩ ũrũmwe wa mĩikarĩre ya andũ. Ũgathiĩ na mbere ũkauga ta mĩrĩre ya andũ, mĩhumbĩre, ũhoro wa ngwatanĩro harĩ njiarwa cigana ũna, ũrĩa aciari matwarithagia ciana kana ciana igatĩa aciari ao. All of that nĩ culture. Thĩinĩ wa culture kwĩna kĩndũ gĩtagwo religion. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo religion. Rĩu religion nayo nĩ ũndũire ũrĩa ũkoniĩ maũndũ ma wĩtĩkio, ũrĩa ũkoniĩ maũndũ ma magongona. Religion is cultural. Religion is part of culture. Tarĩa mũndũ angiuga nĩgetha tũhoe rĩ kana tũthaithe Ngai rĩ, tũgũturia ndu kana tũkuoya moko igũrũ? Culture ĩmwe ĩkuga nĩ tũturie maru na tũrore na tũhũndũke tũrore na gũkũ Saudi Arabia. Angĩ nao makauga aca, nĩ twambe tũthondeke mũtharaba, coke tũhoe tuge baba witũ wĩ matu-inĩ kĩ na kĩ na kĩ na lugha fulani. Ona ũrĩa ũratongoria no ambe arie ciugo icio na lugha ya Latin. Lugha mĩhano ĩrĩa mũndũ angĩkĩra mĩhumbĩre, mathaga, icio ciothe nĩ ũndũire. Tũcoke harĩa tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wathondekagwo wa gũthamaka andũ angĩ na kũmatua ngombo rĩ, ona wĩtĩkio wa andũ naguo nĩ wathamakagwo. Rĩu ũgakora Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ateire magongona make tondũ arutirwo kũhoya na njĩra itarĩ cia maithe make. The Kikuyu person who had a belief in God, had a spiritual system, had a faith system, started using a foreign system, referring to God by names foreign to him, using forms of worship, either in dress code or symbolism of the hands, or a language, kana ona lugha, kwarĩria Ngai wake na lugha atoĩ. Ũmwe agoka akauga ũkĩenda kwaria na Ngai akwarĩrio na lugha ya Latin. Nĩkĩo gũtirĩ mũbĩa ũtathomaga lugha ya Latin. Nake ũyũ ũngĩ umĩte na gũkũ mũithĩramu akauga ĩhĩ Ngai aiguaga Kĩarabu. No mũndũ mũirũ akerwo we Ngai waku ndũkwendwo ũmwarĩrie na rũthiomi rwaku. Ndũkwendwo ũmwarĩrie na rĩtwa rĩake rĩrĩa mũĩ. Nĩtũkũmũhe rĩtwa. Rũĩ no mũhaka rũcoke mũkaro. Mbara nayo ti thiru. Arĩa marũire nĩ marutire hao na tũkamatĩĩa. No rĩu ithuĩ na ithuĩ no mũhaka tuoerere. The war of liberation must continue. I'd like to conclude by saying this is a global matter. It is an issue of human rights. Hena kĩhoto kĩho thĩ ng'ima. Reke quote kaũndũ keho in the Declaration of Independence ya US, the United States of America, rĩrĩa mendaga kwĩhe wĩyathi kuma kũrĩ mũthamaki wa kũrĩa United Kingdom. Mambire na kwandĩka document. Second paragraph ya document ĩyo yugaga ũũ: We hold that all men are created equal. We hold it self-evident that all men are created equal. Atĩ andũ othe nĩ mombĩtwo ũndũ ũmwe. Gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto igũrũ wa mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti igũrũ wa mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtakũngũĩirwo gũtũra thĩ ĩno gũkĩra mũndũ ũngĩ. Na hau nĩho maugire nĩ makwĩhe wĩyathi tondũ nĩ marora mona matigũthamakwo nĩ mũthamaki wa the United Kingdom. Document ĩyo nĩ ĩhũthĩrĩtwo mũno ona nĩ ĩhũthĩkĩte gũkũ Kenya. Mwaka wa 2010 and a few years before gũtũthondekera katiba ĩrĩa ĩkuo. Tũngiuga nĩho tuoerera wĩyathi witũ na ũteti witũ rĩ, na ithuĩ tũngĩaga kuga atĩ no mũhaka na ithuĩ tũcoke tũhoe ngai citũ rĩ, nĩ tũgũkorwo nĩ twahenania, tondũ mũndũ ũyũ atwĩre atĩrĩrĩ, tũtigũthamakwo nginya ona wĩtĩkio-inĩ, na ithuĩ no mũhaka tuoerere mbara ĩno. We must also say this is an issue of human rights. We succeed those who began this war of liberation, and we must now concern ourselves even as far as an individual culture. For me to pray in my mother tongue, for me to face the mountain that my forefathers have been praying to, is not simply a religious matter, but it is a matter of human rights. Ngĩrĩkia nĩ kuga it gives very much dignity to a human being when you can worship in your own way, when you can worship in your own language, when you can become one again with your forefathers. Tukĩrĩkia nĩ kuga no mũhaka tũcokie rũĩ mũkaro, mbara ĩyo twaheirwo tũmĩorere, tũtuĩke a kũgaĩrwo to ũtonga no ũcamba wa kũrũa. Rĩngĩ ndauga nĩ thai. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama.